Cianda-inĩ cia gĩthĩi gĩa Kĩrũ rũĩ-inĩ rwa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ aikari meyumĩrĩtie kũnyitanĩra na gĩkundi gĩa KTDA Foundation na itinga rĩa Kĩrũ kũhanda mĩtĩ. Hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rũrũ mahandĩte mĩtĩ 1000 ĩrĩa mĩaka yũkĩte ĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo ĩcenjetie na kũhe riri cianda ici na mĩgũnda ya macani. Ti hĩndĩ tũngĩhota gũthondeka macani tũtarĩ na thitima na ndĩracoka thĩ, koguo tũrona mĩaka ĩrĩa tũgũthiĩ maĩ maya mena bata mũno na nĩkĩo tũka. Ingĩenda kwĩra andũ arĩa twĩ nao na akũria mũno mũno, mĩtĩ na rũĩ na mbura nĩcio cihotete citũmaga tũkahota kuona mĩmera ĩgakũra na tũkahota kũgetha. Na rĩrĩa tũrona mĩtĩ ĩkĩhandwo, na ithuĩ tũrĩ arĩmi a macani, nĩ tũramenya tũraria ũhoro wa sustainability ya mũmera ũrĩa tũrĩmaga, tondũ nĩ tũĩ mũrĩmi mũmera wa macani nĩ ũbataraga maĩ maingĩ kana mbura nyingĩ. Oho nĩ tũrarĩma nginya mĩtĩ ya matunda ta mĩkorobia, nayo no mĩtĩ ĩrabatara maĩ maingĩ. KTDA Foundation yugĩte ĩtanyĩte gũthiũrũrũka ithĩi ciothe cia macani kaunti-inĩ ya Murang'a na itanya rĩa kũhanda mĩtĩ mirioni 50. Ũmũthĩ tũkũhanda mĩtĩ 1000 no as a KTDA mwena ũyũ wa Murang'a nĩ tũrabanga kũhanda mĩtĩ 50 million mĩena ĩno ya Murang'a gũkũ macani-inĩ kũndũ gwĩtagwo T-zone. Kuma haha gũthiĩ nginya mũtitũ wa Aberdare nĩguo wĩtagwo Aberdare Mountain, tambũrũko wa Nyandarua tondũ nĩkuo maĩ maya maumĩte. Koguo tũrenda kuga atĩa? Tũrenda kuga atĩrĩrĩ, nginya kĩhumo kĩa maĩ maya nĩ tũkwenda kuongerera mĩtĩ nĩgetha maĩ maya matige kũhuka. Na kuona wa mũthingi nĩ gũtigĩrĩra mĩtĩ ĩrĩa yahandwo nĩ yetiria, arĩmi a gũkũ nĩ meranĩire kũmĩramata. Tondũ maũndũ maya ma ũhandi wa mĩtĩ, tũrauga to kũhanda mĩtĩ, nĩ tũkũbatara nginya kũmĩkũria, tũrauga nĩ growing of trees. Nĩgetha koguo twauma haha nĩ tũgũkorwo tũkĩmenya mĩtĩ ĩno to kũhanda, kuma o rĩrĩa yaumire seed bed-inĩ ĩgĩthiĩ nursery, rĩu nĩ twamĩhanda, nĩ tũkũbatara kũmiuma thutha, tũmĩmenyerere, tũthiĩ na thabarĩ yayo, o ta ũrĩa mwana athiagwo nake gũkũra, noguo tũgũthiĩ na mũtĩ ũyũ, na nĩ tũkenete na rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere, ona initiative ĩno yathiĩ na mbere nĩ tũkũmĩnyitĩrĩra. Ũhandi ũyũ ũkĩte rĩrĩ bũrũri ũrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ birioni 15 ũgĩkinyĩria mĩaka 5 yũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.